Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gatheru Maina. Maina nĩ baba witũ na rĩakwa njĩtagwo Gatheru. Anga mami nĩ onire ndĩ kamũndũ ga gũthera mũno nĩkĩo anjĩtire Gatheru. Rĩa ũcambĩki njũĩkaine Gatheru wa Rwabũra. Na nĩ mũiguaga kũrĩa Kameme TV ndahũra thimũ, mũkaigua ndera Wangeci, Wangeci, kwerwo atĩa? Agakĩnjĩra gũtirĩ na ũru mwana witũ no ũratwĩkĩrĩra mburoko mwena ũrĩa wa Kamae. Ngamwĩra ĩĩ niĩ andũ mwena ũyũ witũ wa Kamae no ndĩramwĩkĩrĩra mburoko. Na andũ othe ndĩrathiĩ ngĩmeraga gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ igũrũ tiga Kameme TV. Ona ndĩ thukuru nĩ ndendete kaũndũ kau mũno mũno mũno. Ndĩ thukuru nĩ ndaiguaga njamba ĩtagwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ, ngerirĩria kaũndũ kau mũno ngĩigua makĩaria na mũtumia wĩtagwo Wangũnjiri ngakena mũno mũno mũno, ngeyũria onaniĩ ngakinya hau rĩ. Na rĩrĩa ndarĩkirie thukuru nĩ ndaingĩrire nĩ ndaingĩrire ũcambĩki-inĩ na ngĩanji kũhũra thimũ twĩna njamba yetagwo Mbũgua B. Tũkĩanji kũhũra thimũ na twahũraga na thimũ igĩrĩ na nĩcio i haha Mr Njenga. Na nĩcio icio ngĩamba ngĩhũra thimũ ngĩhũrĩra njamba ĩtagwo Dennis Gathaiya ĩrĩa ĩrehaga nyĩmbo cia kĩgoco o kiumia kumia thaa inya. Ngĩmĩhũrĩra ĩkiuga ĩ uga mũndũ wa Kamae, ngĩmĩra ĩ nĩ Gatheru, ha wana harĩa Kamae, ĩ ngĩmĩra nĩwe no ngĩona karwĩmbo ka mũndũ wĩtagwo Dennis Mũtara athakĩra o gothe nyĩmbo cia Dennis Mũtara gũtirĩ nyĩmbo itangenagia. Akĩnjĩra nĩ ndakena mũno Gatheru ĩ, mwena ũcio wa Kamae kũhana atĩa? Ngĩmwĩra gũkũ no gĩbii kĩingĩ na kaheo no no tũrakĩũmĩrĩria tondũ nĩkuo twagĩũkire tũgũgĩka atĩa mwana witũ. Na agĩkena mũno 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 mũno. Ũndũ wa mbere niĩ nĩ ndĩ wĩra ũrĩa ndutaga tondũ andũ aingĩ moigaga atĩ ah andũ acio mahũraga thimũ ka gũtirĩ wĩra marutaga maikaraga maikaraga maikarĩte o ũguo mohetie rendio. Ũngĩkĩhũra thimũ rendio-inĩ atĩa ũtarĩ credit? Ũndũ wa mbere niĩ ndokĩra nyambaga ngakama tũgombe twakwa. Na Mr Njenga nĩ ndakorwo ndakuonia ng'ombe ciakwa harĩa. Ũndũ wa mbere njũkĩraga thinacara, ngakama kagombe gakwa wega, ngatwara iria rĩakwa ndĩri, ĩgĩkinya thaa ĩmwe ngakorwo nĩ ndaingĩra ndereti-inĩ ya Kameme TV. Nganjia ndereti tondũ ndereti ya Kameme TV yanjagia kuma thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ, ngaingĩra ndereti-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkoragwo ũkĩona tũkĩaranĩria na njamba ĩtagwo Mr Ndũng'ũ, Ndũng'ũ wa Mbũrũ, wa kũrĩa Kaguũ, Kaguũ ndamũhũrĩra thimũ ngamwĩra Mr Ndũng'ũ, kwĩrwo atĩa my brother? Nĩ gatheri kuma Kamae handũ hetagwo Rwabũra na ndĩrakĩmwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamae no ndĩramwĩkĩrĩra mburoko ĩ. Na andũ othe ngathiĩ ngĩmeraga gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ igũrũ tiga Kameme TV. Thengiũ mũno Gatheru ĩ, Kamae kũhana atĩa? Ah, Kamae no heo ĩkuo Mr Ndũng'ũ. Ngeithĩria John Mbũrũ hau. Ĩ na Alex Mwathi. Ĩni na Saki. Na nĩ ũrakĩona gũkũ ũguo nĩ ũrakĩona ũrĩa ndĩkĩrĩmĩte ũguo thũkũma Mr Njenga ona nĩ ũgũkua thũkũma ũgakĩrugĩrwo kũrĩa mwena wa Nairobi tondũ rĩu rĩ thũkũma nĩ nyingĩ mũno gũkũ ona okorwo itirakĩendwo ĩ. No no tũrakĩũmĩrĩria Mr Njenga. Na mũndũ nĩ athiaga mwana wake akora kana mwana wake agathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, mũciari akarigwo mwana wakwa arathire kũ. Mangoraga o haha haitũ Rwabũra, ũkaigua mũndũ oria Gatheru ekuo? Agakĩrwo nĩ aciari akwa ĩ Gatheru arĩ o gũkũ no indo ciake arahe mahuti. Mũndũ agoka akanjĩra ĩ Gatheru mwana wakwa nĩ arorire ĩ, na rĩu rĩ tondũ nĩwe ũhũraga thimũ kũrĩa Kameme na ĩkaingĩra rĩ, ũgũtũteithia atĩa? Ngakĩmwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no gakandi ũgwĩkĩra ĩ, ũhoro ũrĩa nĩ ũgũkinya kũrĩa ndũkahe ngoro yaku macani. Na angĩkorwo ndũramenyaga Gatheru rĩu ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmũmenya kuma gũkũ wa, mwena wa Rwabũra mwena wa Lari, na hihi nĩ wamenya atindaga agĩka atĩa, atindaga akĩruta wĩra ũrĩkũ, na nĩ wakĩigua atĩ ũcambĩki arĩa othe ũkoragwo ũkĩona TV-inĩ atĩ matikoragwo na wĩra, nĩ makoragwo na wĩra na nĩ makoragwo mebangĩte nĩguo magakĩonaga ga credit ga kũhũra. Na niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Lari rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩheo tũ tũnyeni na no nyanjie gũtua tũnini rĩ tũtigũkĩaria. Andũ nĩ Kameme TV, ngũthi cia Kameme, njĩtagwo Njenga wa Wambui.